Tondũ ona ũngĩkorwo twakomba marũni ma 2 trillion, 1 trillion, the economy itũ ndĩra respond ta economy ĩtũmĩrĩtwo 1 trillion, 2 trillion. Andũ aya mekaga ũguo ĩ, mbeca icio nyingĩ ciacio ona matirĩhagĩrwo gũkũ, tondũ angĩkorwo rũni rũkũheanagwo kuma Exim Bank of China na mũndũ ũcio ena account Exim Bank, aruta wĩra gũkũ, aheo certificate, maũndũ marĩa mangĩ, ithe ndĩgũkĩrĩhwo direct kũrĩa, akarĩhĩrwo mbeca ciake kũrĩa. Tũbeca tũrĩa tũnini agĩrĩire nĩ kũrehe na gũkũ rĩ, oka gũkũ acemania na Mũcaina rĩ, amũnengera contract ĩyo rĩ, Mũcaina ũcio rĩ, ona to makĩrĩkanĩre mekũrĩhanĩra kwao. It is only that we are a country that has no problem of US dollars, for example, tondũ bũrũri witũ ndũrĩ thĩna wa ndora atĩ nĩ ũkũhota kuoya ndora gũkũ no citũme na kũrĩa. But that is exactly what they do. Nĩ maragĩthiĩ ũguo, ũgakora rĩu nĩ maraka apartment. Nĩ tene matirakaga. Thikũ ici nĩ mara develop. So no rĩu ona ma develop, mara develop kwendia. Koguo na develop, egũcoka endie. Endie, mbeca icio gũtwara kũ? No arĩcoka repatriate. So I think tũtikoretwo tũkĩ benefit fully na gũkorwo tũgĩmatua partners itũ arĩa maratũhe rũni, na at the same time magakorwo no maraka hena handũ tũrakungĩrio wara hau kidogo. Na nĩkĩo circulation itũ bado no ngunderu. Economy nĩ ona ngĩririkana tũtanarĩkia thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kuo ya Mũgathe president, there was a lot of construction happening. Nĩ kwarĩ na development nyingĩ mũno ciathiaga. We nĩ akaga gwaka gwaka nyamũ nĩ ciakagwo na nĩo makoragwo me mĩako-inĩ ĩno, but people are still complaining. Mĩciĩ-inĩ nĩ ĩheanaga kickbacks. Hi. Are they corrupt? Tondũ angĩkorwo tũrerwo atĩrĩrĩ, Ndikiũĩ kana nĩ megũkĩni quote. Tondũ Ndikiũĩ kana nĩ megũkĩni quote manjũrie twarekera, but I can tell you. Tondũ nderwo atĩ ta arĩa 100 marĩ matuĩkire marĩ na ciũria. By the way, andũ acio 100 a SGR mohirwo nĩkĩ? Ndũngĩmenya. By the way, reke ngwĩre, andũ acio ũrĩa maoparĩtaga rĩ, it is very strange. Ndũngĩmenya. It is actually something that would happen internally. Mũndũ arikorwo acoke kwao, no we ndũkũmenya nĩ arikorwo. It is not even announced. So do they save any? If they have dispute rĩ, nĩ kuga atĩ ĩ, ta kwa mũhiano kwaheanwo barabara rĩu tego ĩgwakwo maybe gũthiĩ Mau Summit na kũrĩa kũngĩ, no ũkore atĩ ũmũthĩ mũcaina ũrĩa ũrakorire tiwe wakora mũcaina ũngĩ. Nĩ ũgũthiĩ ũkore no makoragwo othe mahanaine. Ĩ kĩbora. Ĩ ti kĩbora, makoragwo othe mahanaine nginya kĩmĩtugo. By the way, ũngĩndirwo na andũ acio, no ũkorwo no ũtuĩke mũndũ very confused, tondũ ũmũthĩ nĩ ũgũkora ũyũ nĩwe wĩkuo, ũgĩcoka gũthiĩ rũciũ wĩra ũcio nĩ ararikorirwo, nĩ aracokire China. Rĩu ũcio nĩ wa lose contact nake for good, ndũkamuona rĩngĩ. No in terms of gũkĩgeria gũkiungumia na kĩ na kĩ na gũgĩtũmĩra mĩtũkĩ ĩrĩa matũmagĩra rĩ, they are very good at it.